Giturwa gĩa gwetha gavana wa gatano kaunti-inĩ ya Nyeri kĩgucĩrĩirie ahũranĩri na arĩa makoretwo magĩtuĩkania matũra matiganĩte makĩenda igai rĩrĩa rĩnene makĩria rĩa kura 456,949. Gĩcigo-inĩ gĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo Peter Munyiri ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa chama cha Kazi acerete kwaranĩria na mũingĩ na kwenderia kĩoneki gĩake gĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na ũkũria wa matũra ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũthondekera andũ ethĩ mawĩra. Ũkarora ũgakora andũ arĩa marĩ ũrĩmi-inĩ tarĩ gũkũ tũrĩ Virithia, ugakora andu ni mararuta wira muno na hinya, no ugacoka ugakora andu acio no kuhinyĩrĩrĩka marahinyĩrĩrĩka tondu economy yao kana uchumi kana mawira maria marutaga mawira macio matirĩ na umithio. Ukoiga mundu aigĩte ng'ombe yake ũmũthĩ ũyũ iria rĩhĩtwo nĩ mundu thĩ ya ciringi 45 ona ndarakinyia nginya kuona faida ona ĩrĩkũ. Munyiri akiuga ikari Othaya na Kethu Mathenge ũrĩa ũretha gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa New Democrat atafanĩtie mũcemanio na andũ ethĩ mwena wa Kĩganjo. Kĩoneki gĩake kĩnene arauga nĩ gũtigĩrĩra arĩmi a Nyeri nĩ matiga gũtuĩka ngombo cia broker cia magetha mao ũndũ ũrĩa matigaga ona thĩna. Andũ makarora atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũikaraga Nyeri ni ũrĩkũ, mũndũ ũrĩa wĩigĩte biacara thĩinĩ wa Nyeri ni ũrĩkũ, tondu ndũngĩhota gũthurwo thĩinĩ wa mũnanda angĩkorwo ndũrĩ ng'ombe. Mũndũ ũrĩa ũrĩmaga kahũa rĩ ni ũrĩkũ, ndũngĩthurwo thĩinĩ wa gĩthĩi kĩa kahũa angĩkorwo ndũrĩ gĩtina gĩa kahũa. Andũ acio angĩ mekuo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ kabiacara thĩinĩ wa Nyeri na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩmaga thĩinĩ wa Nyeri, ona matikaraga Nyeri, maikaraga Nairobi. Mwena-inĩ wake mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa Jubilee Ephraim Maina arahinyĩrĩria wakorwo harĩ rũhonge rũbataire kũrũngwo wona iyũkia wathani wa kaunti ĩno nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ mararigitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kama mnataka Nyeri irudi pale iko, hospitali yenyu irudi vile ilikuwa, mahospitali zenyu, vijana wa pikipiki na wengine kuwe pesa ile nakuja wanapatiwa kwa bei nafuu, na akina mama wale wanafanya biashara. Kama mnataka maneno hiyo na basale iwe inaganywa vizuri, kama mnataka namna hiyo, mimi nitaambia nyinyi, ningeambia nyinyi mchague governor engineer Ephraim Maina. Okay? Gavana wa ihinda rĩrĩ Mutahi Kahiga ũrĩa waiyũkirie wathani thutha wa gĩkuũ kĩa ndagĩtarĩ Wahome Gakuru augĩte atĩ wĩra wa gavana ũrabatara mũndũ ũtaũkĩirwo wega, akĩhinyĩrĩria aikari a Nyeri metĩkĩre kũmũhe mweke wa kũrĩkia wĩra ũrĩa ambĩrĩirie. Kane kahinda ga kwerũhia contract ya mwarimu, tuge kava mwarimu, tuge mwarimu witũ nĩ arutĩte wĩra, mwarimu witũ nĩ amenyereire indo, nĩ aramatĩte indo citũ, nĩ atungatĩte itũra ritũ rĩa Nyeri, ona kanina mbara iria ciatũraga gũkũ. Marahinyĩrĩria aikari a Nyeri gũgatigĩrĩra mweri-inĩ wa kanana matua marĩa magatua nĩ makamaguna mĩaka-inĩ 5 ĩgũka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.